Mũmbunge wa Maragwa Mary Waithera kana wa Maua manyitanĩire na mũingĩ wa matũra ma Sabasaba nĩmerũmĩte kĩni kũrũgamia waki wa tabarĩra ya ũtei wa maĩ ma gĩko na ĩrĩa kwĩrĩkanĩte waki wayo ũhũrĩtwo cabi nĩ kambuni ya ũtambia wa maĩ ya Msosco gũkũ mũingĩ na atongoria kuma mwena ũyũ gũgĩtuĩka matiakuruhanirio mbere ya waki wa tabarĩra ĩno na oho gũtirĩ na kĩbaũ kĩronania kũrĩ na wĩra ũrathiĩ na mbere. Ndĩrenda kuga ta mũjumbe wa constituency ya Maragwa nũgamĩrĩire na nĩ ũndũ wa hinya wa kura iria ndaheirwo nĩ andũ a Maragwa na nĩ ithuĩ tũranyua maĩ downstream tondũ twakĩrĩirwo oro haha border-inĩ o haha rami-inĩ. Construction ĩno ĩrũgame forthwith, ĩrũgame forthwith, na akorwo ndĩkũrũgama kumagia rũciũ tũgũ keep guard haha haha gate-inĩ tondũ tũrona ta tũtarĩ na mũndũ wa gũtũrĩria nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩũka gũthomithio na twĩrwo atĩ gũtirĩ handũ tũgũkorwo tũkĩaffectwo tondũ tũtingĩti. Gĩtũmi kĩnene kĩa mende waki wa mwaka ũyũ ũrũgame na ũrĩa ũtanyĩtwo kũhũthĩra kĩmanjĩka kĩa mirioni 11 iria iraheanwo nĩ bengi ya thĩ nĩ kuona yakĩtwo hakuhĩ na rũĩ rwa Thabathaba na rũrĩa nĩruo rũhũnagia mũingĩ wa matũra matiganĩte na maĩ na oho nomo mũingĩ ũhũthagĩra ũrĩmi-inĩ wao. Na mai mau rĩ maraitĩrĩrwo rũĩ rũrĩa ruo arĩ ithuĩ tũhũthĩraga na ciana citũ. Mũngĩrora kũrĩa andũ arĩa twĩna inyuĩ haha mboga gũkũ nĩkuo tũrĩmaga tondũ tũtingĩtĩkĩra marori makĩonoria gĩko kĩraitĩka haha gĩothe gĩgacoka gĩkaingĩra rũĩ. Kwĩrĩkanĩte tabarĩra ĩno ĩtanyĩtwo gũkuaga gĩko kuma taũni ya Maragwa, taũni ya Sabasaba na taũni ya Keno na kũrĩa kĩrĩkuagwo na marori na thutha ũcio gũka gũitĩrĩrwo haha. Kũringana na MCA wa Mũthithi John Mwangi augĩte kambuni ĩno ya Msosco ndĩakuruhanirie mbunge ya kaunti ĩno mbere ya mambĩrĩirie waki wa tabarĩra ĩno. Tũtirĩ aware na tũtirĩ kĩrathiĩ na mbere ona gũtirĩ karatathi ona kamwe kanarehwo mbunge ya Murang'a tukaiga ĩ kwĩna ciwe ĩrakwo harĩa na nĩ twahĩtũkia kana nĩ twaiga ĩ. Mwena-inĩ wake mũmbunge wa Maragwa augĩte gĩcigo gĩake nĩ kĩrahũthĩrwo ũru kuona mwena wa Gĩkono kũrĩ na tabarĩra ĩrathiĩ na mbere ya waki wa kĩara gĩa gĩko na kuo mwena ũyũ wa Sabasaba tabarĩra ĩngĩ ya gũte gĩko nĩyo ĩrathiĩ na mbere. Ithuĩ andũ a constituency ya Maragwa nĩ kwagĩrwo twagĩirwo bata kana kĩene tondũ ningĩ mũthenya ũngĩ na no mũramenya no kũrathiĩ na mbere tũrĩ ona icio ya landfill kũrĩa Gĩkono. Gĩko nakĩo kĩriumaga oro kũrĩa guothe kĩrĩũkaga na gũtiĩkirwo public participation gĩkarehwo kũrĩa mwena wa Gĩkono. Rĩu naguo mwena ũyũ naguo nĩ twoka nĩ twareherwo siwa na yakwo rũĩ-inĩ. Mwena-inĩ wake mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Msosco Mĩrĩnyaga augĩte ona thengia wa gũkorwo gĩko gĩkĩ kĩritagĩrĩrwo haha thutha ũcio nĩ kĩrĩcokaga gũkorwo gĩgĩtherio. Gĩko gĩkĩ kĩrĩtritagĩrwo hau kĩrĩkuagwo na exhausters gĩkarogwo septic yaku nĩ yaiyũra exhaust ĩgoka ĩkaruta gĩgaitĩrĩrwo harĩa gĩgathondekwo nĩgetha gĩgatuĩka separated with the solid waste and the liquid waste. So the liquid waste ĩgatreatwo to the level that is allowed to be discharged back to the river. The solid waste nĩ yakagĩrwo beds nĩgetha ĩka dry on some beds. Ona gũkĩrĩ ũguo kambuni ĩno nĩ ĩteteire na kuga nĩ makuruhanirie anyiti itemi matiganĩte mbere ya waki wa tabarĩra ĩno gũkũ makiuga maĩ ma rũĩ rwa Thabathaba matigũthũka na koguo mũingĩ ndũgũkorwo ũgwati-inĩ o wothe. Riparian ya rũĩ ta Sabasaba yagĩkorwo ĩ 6 meters kuma bench-inĩ ya rũĩ nginya mũgũnda-inĩ hau 6 mita-inĩ. Ndagĩrĩirwo gũkorwo ĩhutĩtie rũĩ biũ, nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩtigĩte mita-inĩ cia rũĩ na nĩ twĩkĩte nginya consultation na andũ a Walma tondũ nĩo makoragwo makĩrora ũhoro wa rũĩ na gũtũmĩra riparian zone ĩrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo ĩtagĩrĩirwo gwĩkĩrwo kĩndũ permanent no ngana kũrĩma indo iria itaraikara mũno ta mbembe ũguo kana mboco no ti kĩndũ kĩngĩikara tondũ no gĩkorwo gĩgĩthũkia rũĩ. Ona gũkĩrĩ ũguo Mĩrĩ augĩte kwa ihinda rĩrĩ nĩ marũgamĩtie waki wa tabarĩra ĩno nĩguo kũhe kanya ihinda rĩa kwaranĩria. Ngĩribotera Njara TV kuma Maragwa kaunti-inĩ ya Murang'a niĩ nĩ Kanyoro wa Wanjirũ.